Karibu tena goko ni Gwaiko TV mururi wa Mugiko ni jetagwo Francis Kimani na gaka niko kare kabiro halisi ka uteti tondu ngurehagira andu aria marenda iturwa itiganite nigetha matwire niki kingituma we ta muikia wa kura kana mwirori wa Gwaiko TV ukire tene ririkana tukiraga tene muno muthenya wa githurano twi tugaikia kura tondu umuthi ngire na Gathoni wa Mucoba ni mukimuwi Gathoni karogana kauna kagia sama muno riu Kiambu toga kindu kia mbere ni family setup family unit family unit no ginya ifacirirwo na tucoke twike uguo in that family unit tugie na mubango wa gupromote kindu gitagwo work ethics. Do you know hindi no ndirarwaga na njohi ni ndahotete kurutithania wira muno na ruhonge rwa Nakada ngageria ginya ku understand niki gitumaga andu a Central Region matuike nio maratuika so affected no horo wa unyi wa njohi ni makaundu ko ni kaduraga muno nani hena kindu gitagwo risk factors ungithoma website ya Nakada ri he research ma publishite ungithio o retrieve uthome risk factors ni kugatiri ni itumire ku itumaga andu manywe njohi muno andu maigaga ati andu a Central manywa njohi ni kwaga mawira ndukahenio ni mundu na niguo njiguaga ateti ingi makiuga ni twagire mawira nikionake risk factor ya mbere according to Nakada researchers and I believe them tondu ni njikite ugo practically on the ground ni attitude ya rere Kimani twathoma nake primary leo ndahũthĩra example yako na Kimani twagathaga kwa Gikuyu na Kimani ni atwarithia ngari koguo to muhaka hure iratu nigetha ndwarithie ngari I can also be like Kimani na ndikuruta wira wa kuhura iratu na ndikuruta wira wa gutua manyuko na ndikuruta wira wa boda tondu Kimani twathoma nake ne kuria ri attitude ile nayo ni atiriri ona ni ndirenda gutuika ta Kimani makariganirwo atiriri mundu aragira ni gucagura thank you attitude iyo ya kuruta wira na kugiginyana ni yagire. In fact, attitude iyo niyo tumaga mundu akorwo akiuga atiriri tondu ndiatwikire kita Kimani ri I'm useless. Koguo riu no nyuire masevevu na nyue makavo na ciura na irio ngi ciothe manyuaga tondu attitude yake it's not right. Ndetikite atiriri no nginyinya ni umuthi hure iratu take gorie ni andu igana Agikuyu uthia Nairobi guku Nairobi ugakora Mugikuyu akihura iratu very few ni anini muno yale matunaga iratu matumaga ugo na ruri ni anini yale masinaga ngara Nairobi no anini unge compare na basi ya dore exactly tutiendaga tumawira tu attitude ya wira ona factory na guku taru roiro kwi factory haku 11 ungigira ku uguo rori andu aria maruta wira wa kuhata arume mundu rumero yake hato ndungikora Mugikuyu no ngikora Mugikuyu nanga no mwe kaneri no yangi ni metekagira kuhata let me tell you taru he mwanake torutaga wira nake Kameme and nyona muthuri ucio ngamuigwira tha tori ni muthuri aruta wira wa gutugira sai wa office and today he's an accountant chief accountant chief ni hotaga gubanga mathabu ma kambuni mothe makaingirana. Don't you like that? I do. Kwajiriria hari uguo no attitude itu tiguo tuhana ithu twendaga nyume university ndwike manager ndwarithie V8 ndaga gwika uguo ndarikirie university ne ndagira wira ukamuria atiriri ni wonete kawira ga kuhata ukarema ona wina degree iyo uhate na mundu wina degree attitude yaku ikorwo ni kuhata no ndirahata ta mundu wina degree ndiratuma njuire no ndiratuma ta mundu wina degree because you will not do that for long ngai agugiuka attitude itu is so bad so we need to change that tugerie kuhanda attitude ya gwitikira kuruta wira na kuria thithino uhoro uyu wa kurugamia mundu kamwira he ciringi 10 na wamukora mungetho ikarite thi na ikarite thi hau hena nyumba ya gorofera ko na hena mafundi no ndangioya hurubaru atindike kaba kuhoya 10 na ndagatindike hurubaru nima njirigite guthina hari mundu ngikora nake maikarite handu thi kindu thaa 3 cia rucini no nie ndikire mwaria na nie ndikire mundu wa andu ngimuria ni atia jeshi ni kwaga muno ngimuria ni ki thaa ici muikarite thi twatarairio tugurira cai gikimera cai ni gukimugurira no muregete kuingira haha mutue macani maya niki manjiria ithu tutitua manyuku ithu tutituaga manyuku matugagwo ni acio maimagana na ndikuhira marahira macani. Can you imagine na marenda ndimagurire cai attitude iyo nduri muonju but you have an attitude ati wira wa gutua macani ni wacio we ndungitua macani kaba uikare thi uhoe ciringi 10 iyo ni point imwe wa Mucoba point ya keri ya we kwenda kuingira Kiambu utati to be honest ndirenda kuingira Kiambu
ndita muteti ndirenda kuingira Kiambu ndita mutongoria hau nĩ harĩ tofauti nene muno provide leadership no kuonania result. In fact slogan yakwa ni kazi na vitendo tondu nie ndi mundu wa kuruta wira na kuonania maciaro ni ndirenda gwika kaundu kamwe no muhaka Kiambu tuthondeke thibitari itu ya kurwa na maundu ma gender violence na domestic violence. Kamurahurwo muno ni athuri muno kandi arume marahurwo manyo muno. We are vulnerable tondu ri no maundu ma njohi maundu more matwaranaga na domestic violence na sexual violence. Na kile kiratuma njigwe ri guhoro uyu ndindikite muno ni tondu miaka ria ndurutite wira wa muingiri wira uria munene muno andu maheana ni wa ku rescue ciana mwana ora molest sexually kana urahuthirwo uru ke mwire mutumia muhure ni muthuri muhure ni mutumia tondu tu ni njikagirio muno tondu ngwiciria andu ni metikitie ndi kaundu kau ga kuigua tha riu ni ndigiaga muno tondu riri wanengerwo mwana wa gatundu ri no umucariria ambulance atwarwo all the way to Nairobi Women Hospital iria ina kuria Haringham ina na Ngong Road no kuri na branch. Why can't we have our own women hospital in Kiambu? It is very possible. Challenge ire gitu nayo nenere ni kesi yo wana wathi wa rescue ri by the time wandikirwo P3 no negerwo mwana ri evidence ire kwendaga ni yathira to ni uyi maundu ma rape we no mwaka hakorwo hena evidence ya kuonania mwana ucio ni akuhuthiritwo uru by the time umanuvite maundu ma borithi ambulance ke atire kindu na nikio igwa cases nyingi andu maroiga ng'ania nyitirwo na kenyitwo na mwana na mwana akoiga ni ng'ania no gutire undu uri ureko koguo ndirenda guthondeka a clear structure ya kutigirira ni twarugamia kihoto kia mwana na maundu macio mothe ni twa mundu anyitana kia hinya within 3 days kwina bureaucracy kana tuge ati nigetha mundu hato kwera kwina mitaratara mirigicanu muno one kuri na confusion kuri na kirigisa kia undu ucio ati wona wa mwana ungikatwara mundu uyu arugame bawo-ini acire ri ni hakoragwo hena roundabout nyingi icio nicio ndirenda guthengia ndirenda guthondeka one hospital na ndigwaka thibitari tukuya thibitari imwe tumi adopt tumitue women hospital thibitari yo twikire counselors agukansuraga andu aria me victim thibitari yo twikire legal aid ni mawakiri maririhagwo ni county maundu mengi mawatho mundu akahingurirwo ciroro hau we wanyitirwo mwana ri nduri mbeca cia kuriha wakiri tugakuhe wakiri wa county ni wori ciraga cira waku ni ndiraririe na ruhonge rwa borithi maranjira ni maratrain thigari ciao maundu mengi gender violence and sexual violence na ni megutuhe such kind of officers meguka stationed in our center nigetha matuteithagiririe ku arrest mundu na ni evidence iri kumasaragia and of course no muhaka center iko na ambulance taiciana thenya Kiambu county na constituencies 12 okiuga ambulance nya nigo serve 12 constituencies githeti gukionania one ambulance will be serving 3 constituencies ekirite ndakuria gathoni juria Kiambu ni popular muno na gutuika Kiambu mafias ndurametikira to manyitane himone to torarehe maundu maingĩ menda gukugoithia one mafia cia andu nie ndi mafia ya Ngai ugo niguo njugaga tathi uthome ibuku ria riri ibuku ria Isaia 34 ugo uigwe ria riugaga bekoiga yugaga no korwo ukirwa na barathi na matharaita magoro na wihoke hinya wa indo icio ciaku no mundu uria urarwa nake ngikorwo etikite in the name of the Lord the victory is mine. Yes ni ndiumite family ya goro ndiumite family ngituika ate ona ni atongoria gwitu gutire kwa githurwo nginya ona MCA family itu ya mwiri wa mucobo wa boro ukuga ta Sabina araugire rito ria baba ona kana ria guka ona ringicario ngugu-ini hatire ona gwitu riu by the way in fact tuthakaga muno twacemania family get together tugatiriri ati kuria guothe kuria kunene muno tungiuga tuthiete ta bari ya mucobo ri ni gutuika matereva matatu which is true tondu ithue all our cousins are in the matatu business na no igwo na guka tahirwo agurite yo matatu cia bara no nie ndireyumiria ni tondu ni njui nie ndimucagure gatagati ni gatumia ingi ti guthoma ti kwendeka ti utonga no ni tondu wa favor ya Ngai ni undu wa wira uria ndanarutira Ngai. Okay, ritu tumehaga. Ndetigira mafia cio weta mafia. Wacheta mafia. Ndetigira. Andu mena mafesa. Ndio tukaga ati Kiambu na Mombatha gutuikaga ati kuingiraga andu aya itonga ici itanga ici marenda nigetha makorwo ni taraba stamp ni mihuri yao haria. Aca. Ngai mbere yaku gutingithio ugu. Teterera wone uria Ngai egwika. Teterera wone. Ngamahe kura ikarema nginya gutarika. Teterera wone. Teterera Sabina ari nacio. Ngamahe kura ikarema gutarika.
rä u ngå rie tondu nä njä tä kä tie atä andå nä manyendete nä tondå wa wä ra å rä a ndä marutagä ra na nä njå ä ona tiga andå kå nyenda Ngai kå nyenda tondå niä ndi ndarehe tabarä ra ä na mathä na Ngai akaga kå ndå manä ra kä honia ndanahinga maitho ngera Ngai haha nä ndaturura ndiå ngwä ka atä na må ndå å yå wandehera Jehova ngä rä kia tabarä ra ä no å korwo warä tie na akaria niä nä njä tä kä tie kå rä Ngai å garå maå ndå na nä ekå garå Kiambu rä u ngå rie kaå ndå kangä renda gwä ka Kiambu kana gwä kä ra andå a Kiambu ndaria å horo wa gå tigä rä ra nä ndarå gamia mwana wa mwanake ndacoka ndaria å horo wa Gender Violence Center na nä kå rä andå maratigire kå nyua njohi hä ndä ä yo tå ratharä kä ire å horo wa kå nyua njohi na nä gå cokeria må gathe president witå ngatho wa mbere nä tondå nä araheire ngerenwa nä å ndå wa wä ra å rä a ndutä må ingä kuma mwaka wa 1994 araheire ngerenwa itagwo head of state commendation å ngä rora rä u kaingä ngä andä ka harä gå nyandä kaga wa Mũcomba HSC ä yo nä ngerenwa ndaheirwo nä president last year mweri wa December. Congratulations. Thank you very much. Hindi tå rarwaga na njohi na president agä tå support rä harä andå marä å kirwo no nä matigä te cukuru magathiä bangi-inä nä matigä te cukuru magathiä njohi-inä andå acio marä å kirwo rä å ngä enda kå mateithia å ngä anjä rä ria hawa matha må ndå å yå ndarä certificate må ndå å yå ndangä ririkana ona gä thomo harä atigä ire tondå nä gwathigithanire ndä renda kå macokia cukuru ndä renda kå mahe a special program ndä reta REP reformed education program må ndå å cio watigä ire form 2 rä arä kia hau hangä no ndegå thiä ngumbarå tondå athiä ngumbarå rä nä ekwä ira oigage ndä rathoma na aguka koguo ndä renda gå thondeka kä rathi kä ao kä a reformist aya marariformire na må hiki wothe waciarire akä aga kå rä kia cukuru agä thiä akä hika ta å rä a waku ndiå kana waku nä athomete nä ndakå hingä ra ritho guo ndirä cua ucio wahikire form 2 wakwa nä må thomu good ucio wahikire form 3 na nä riragä gå coka cukuru na nä araigua bado nä minji ta ä no ä haha acoke cukuru so project ä yo ndä renda tå mä ke atä rä rä award tå gä e na cukuru ä mwe ya ndä ndä yathoma githä matikä inå kaga 5 o'clock na waya macoke 5 to 8 marĩthomaga 5 pm to ikorwo multi-purpose yes school yes nigetha rĩu mũndũ ũcio wothe ũtarĩ na certificate rĩ tũmũhe certificate rĩu angĩ tũngĩcoka kwanja gũtindĩka athiĩ jeshi athiĩ army athiĩ saruni atuĩke fundi wa mahiga at least na certificate angĩheka wĩra ũguo nĩguo ndĩrenda gwĩka hau nĩ hega hau nĩ wega nĩ maona ona ndiĩ ndakire ũguo ngeciria atĩ day school maumaga thaa 11 so irathi ici no ihũthĩke gwĩka kaũndũ kangĩ na ura atwĩkĩrĩire thitima cukuru icio ciothe thitima ĩyo nĩ yake nĩ yakũmũrĩkĩra watchman utuko itakihũthagĩrwo na thukuru gũtirĩ thukuru ta rĩu Kiambu County majority of the day schools ciĩna thitima ĩyo nĩ yake tondũ ciana cikĩinũkaga 5:30 ndakũnyita kaũndũ kangĩ ndĩrenda gwĩka kaũndũ kangĩ ka bata mũno ndĩrenda atĩrĩrĩ gũtirĩ mwana wa rũhuho ciana ici wonaga barabara ciĩrũirũ ciĩ Kiambu ciĩ kwa Maiko cia barabara nginya Limuru ndĩronire cihũrĩte kuo aya kũriũngariũnga gũtirĩ mwana ũtarĩ kwao nĩma ona okorwo mwana ũcio ndaraheo irio kwao na ndarakoma kwao rĩ nĩ arĩ kwao ndĩrenda gwĩka project ndĩrenda street trace back families trace back families I want to trace back family yanyu yarĩ ĩrĩkũ twathiĩ hau tũcire na cũcũ kana tũcire na guka kana tũcire na mami ũrĩa warĩ wanyu tũmũrie atĩrĩrĩ mwana ũyũ akũremaga nĩkĩ ũnjĩre hĩ nĩ mbia itakoragwo cia cukuru ngũhe kandi ngwĩre mwana ũyũ hingo ciothe wa mũtwara thukuru ũrĩthiaga na kandi ĩrĩkũ kandi ĩno na nĩ ya project ya trace back families nĩ ũrĩheagwo mũtu wa mwana ũyũ no mwana ũyũ ikare moko-inĩ maku wow that is the only way we are going to take care of those children no gũcihataga tũgĩtwaraga children's home tũtiũĩ ciakinya children's home gũthiaga atĩa gũcihataga tũgĩtwaragĩra andũ arĩa angĩ burden tondũ rĩu na nĩ ndĩrona tarĩu ndĩraigire nĩ ndĩrenda gĩtĩ kĩa ũtongoria ona ene children's home matinda makĩhũrĩra thimũ matirĩ irio koguo tũtitwamatwaria ciana rĩ we are not solving a problem we are only creating an alternative but with a problem koguo ndĩrenda trace back families at least 70% ya ciana iria ciĩ barabara rĩ tũciunite back to their families but we provide support nwanyita okorwo mwana nĩ thukuru aregaga rĩ tũmenyera tũgũka na counselor cancel acoke cukuru okorwo mwana nĩ ũremi rĩ tũmenyera ũremi ũcio tũkũrirwo naguo okorwo nĩ ng'aragu ya mũingatire mũciĩ rĩ tũmenyera mũciĩ ũcio gũkũgĩa kĩ gĩa kũrĩa yes no kũhata ciana ũgĩcitwaraga children's home torĩa ndonire Nairobi rĩmwe twekire tũkĩhata ciana tũgĩtwaranga nakũ macokire makĩũra othe magĩcoka kũ that is synthetic that is synthetic solution and it does not last for long no rĩu ũngĩthiĩ trace back family wĩre cũcũ wa mwana nĩ ũkwenda ngũrehagĩre GB ya mwana ũyũ nginya akinye mĩaka 18 nawe ũndorere ndangĩrega Gathoni Kiambu rĩ nĩ cosmopolitan gũikaragwo nĩ andũ kabira nyingĩ andũ matukanĩte mũno
tarugera for example haria Rwaka woka haha wa haituka muthaiga tu guru ukigira na Kiambu no ngira mwena ule mwena uyu wa rugongo ngira wahituka kangemi na kurugongo ninge guku Githurai Juja andu aya ari matari Gikuyu ri uku make sure ati ni mahota guikara in harmony kana ni mahota guikara wega na aria maragi guthikiria tha ici. I don't think there's a problem that we need to sort because gutire kwage a problem ya gutire kwage gahe andu kuikarania thini wa Kiambu County. No, gutire twage na problem. In fact, karia ene migunda a Kiambu monaga o kimekira thimo tondu niwe ithue cash crop ya Kiambu ri ire tutigitwo nayo ni gwaka nyumba cia gukomborithia twatwikire ni ithue the dormitory of Nairobi. Okay, koguo resident ene Kiambu makenaga muno o kimo kanigetha matwike customers ao koguo gutikoretwo kwina problem. Koguo na ndigwiciria hena solution igi provide. You only provide a solution when there is a problem. However, there is a big problem. Riria andu aya moka makombora nyumba ta guku gwetagwo Githurai Mwikiri, one ward ya 1 square kilometer in a population ya over 120,000 Kenyans. 1 square kilometer. One square kilometer ward in a 120,000 residents. What does that tell you? There is no water, there is no sewerage, there is no security. Gathoni no muhaka eta mutumia mutongoria menye mai mekuma ku. Kuoguo nie ni ndirathire itura ru ndiramera. Nie ndaingira. Ona itaingirite by the way already ninyanjite gucario solution yao. Tondu ndironire ona mungitura mwetarire Kiambu County kahe andu acio mai. Matingihota. They can't. And we had better agreed. Tucarie PPP. PP ni private public partnership. Tucarie andu aria menjaga borehole. Na niguo mwena kambuni nyingi Kiambu. Moke menje mai. Mekire mai matangine, mekire miberethi, andu maheo mai, marihage biru. After 15 years toiguithaniria na andu aya ari mai magacokerio county of Kiambu. No tutangetikira kuruta wira na PPP, andu acio megutura mariraga. Ona to Githurai Mwiki kunda kwira. Nduthie Rwaka ukore kundu andu matura na mitungi. Nduthie Mucatha ukore andu matura na mitungi gutire mai. We have to do that. Na riu tondu nie ndi muthomu ri ni ngwiri ndi na githomo ri. Na nie by the way dina kwira ati ni ngoretwo ndi consultant wa thirikari for the last 7 years. Ndi consultant wa thirikari guru rigi maundu megi health, agriculture and community community communication. Kogo experience we nayo. Community ya kumenya horo wigi PPPs no ria si executagwo. Ona gucora PPP agreement icio athoni niwe wikaga uguo. Koguo ni ndiramenya ingienda tuge na PPP ya mai ma Githurai. He uria njarite ona ni ndimuhurire. Ndiramwira githe wetu watu akire public toilet. Ni warikana hindi twari na thina wa cioro stage. Ndarikana. Hindi mundu athia stage ugacaria kuria guthi kioro ukaga. Twathire tugicaria andu magioka magituthondekera cioro tukirihio ciringi 20 thutha wa miaka 5 ri cioro igicokerio kaju ni naririkana na cioro icio riu no theru na no cioro tutumagira nginya muthi angikoni ni twekire ugo ma stage na tukigia cioro theru ri ciina nginya mai na irafurashika ri no Kiambu tukuremwo ni mai. Gathoni hena maundu maingi muno tungiaria horo wa Kiambu ni ngwenda promise mwirori wakwa ati before nomination ndagwita ringi ni uguka to tigirikia maundu mane maingi muno tigimarikia na ithare wana wajita githakiega ndi nguka githaa githakia Robert wajita githakia Robert tondu ni ndikire na mucii no Kenya na nitabarira cia ngoretwo ngirehe kuma thaa 11 kiroko koguo nani njukiraga kenda ungijita githakiega gitekuhinga ri nie ni nguka tondu ni ndenda guka kumwira atiriri wona ndathurwo ri tiga gutwika mutumia uria witagwo women rep ri ni atia ngigwika on the national platform. Hau niho ngwendaga no tigota kwaria hau muno no matha ngwendaga uhutie ringi to point no wikena kuhuteria undu wa mbere na tire kwaririria president witu ndari huragwo mbunge tukirite Gathoni akire na kanua na ni kiwe ni hakwigutha ni njui kwigutha na ni njaragia ndi na uma tondu ni ndamenya uria ndiroiga president witu ndegũcinũrwo na ndekũhũrwo ringi mbunge Gathoni ekuo iyo ni ndamacua iyo no mwaka tu defender wa president ona to uyu wikuona riria tondu ndũngĩkĩgira siasa ũkĩingĩre ta mwĩmwe ona hindi wengi uria ugakorwo ri tutingĩtĩkĩria presidency irutagwo guo aconoragwo guo mbere ya andu twiho no mwaka tuthuri andu strong andu brave andu mena intelligence ya counter propaganda against the presidency. That is number 1. Number 2, I want to be an ambassador wa guthondeka watho in a national platform ya gutigirira mwana wothe ukinyitie miaka ya puberty muiretu uthomagira public school ni aheo free sanitary towel. Tondu nie interaction yakwa na ciana nyingi cia county nyingi to Kiambu
nĩ menyete ciana nyingĩ ona nĩ itigaga cukuru nĩ ũndũ wa mathĩna ma o mweri nĩ ũndũ wa kwaga sanitary towels na nĩ kaũndũ konekaga ta kararagio mũno and it is such a big issue harĩ kairĩtu ga standard 6 ga standard 7 ga standard 8 gũthiĩ ũguo nginya form 2 koguo ciana iria ciĩ public school angĩkorwo nĩ tũrahota kũmarĩhĩra gĩthomo kĩao na tũkaheaga free primary education rĩ tũngĩongerera sanitary towels harĩ kairĩtu rĩ tũngĩhĩtĩria ha number 3 ciana iria ciothe citũmagĩra pampers nĩ ũndũ wa disability he mwana ũciaragwo akaga gũkinyanĩria ũhoro wĩgiĩ kwĩmenyerera ũhoro wa gũthiĩ kĩoro na nĩ ahũthagĩra pampers amwe na mahũthagĩra pampers throughout their lives tarĩu ndĩna project ngoretwo ndĩnayo ya gũteithia ciana iria ikoragwo ciciarĩtwo na ũhitirafu ya jinsia ciana iria njĩtaga intersex kana ikoragwo na ambiguous sexual congenital issues ciana icio nĩ ndĩrenda tũthondeke watho wa kĩbũrũri si mwana wothe ũhũthagĩra pampers na nĩ disabled aheagwo free supply of pampers nigetha tũthengerie aciari burden ĩyo mahote gũcihe irio. Okay, Gathoni, harĩ ũndũ mũtharo ndatwĩra tondũ ũrarũgama kĩama kĩrĩkũ? Wĩ Jubilee kana wĩ NASA? Ndĩrarũgama kĩama kĩa Jubilee. Rĩu hau nĩho hena thĩna tondu andu aingi ateti arĩa ngoretwo ngerehe mararũgama na kĩama kĩa Jubilee rĩ nĩ marateta ũhoro wa nomination na nomination cards ndio gũtwĩra atĩa? Wa mbere kandi icio nani ikoretwo ikĩhinga mũno tondu rĩu ndũngĩkĩhota kũgũrĩra for example Kiambu County twĩna voters 1.1 million andũ arĩa maregistered voters kweli no hote kũmahe kandi ya 20 shillings ya andũ 1.1 million nĩ haritũ mugigwe guo niguo tugwika ri to mugitutuire aici tuthi tukaiye nigetha tuke twike uguo in fact kandi icio ira discourage riri ni ira encourage kwaga accountability ya mbeca tondu riu ri angĩkorwo nĩ ngũrĩte kandi 1 million ri to mwaka ũkĩnjũria mbeca icio ndutĩte ku wanjĩrĩrie kuchunguza ndutĩte mbeca icio themba kĩu ku koguo kandi icio nĩ iratũrehera thigithigi ground wa mbere tondu wahe ũyũ kandi ũrege kũhe ũyũ arakwĩra ũgathurwo nĩ ng'ania tondu nĩ ndwa kĩheire kandi no guo nĩ irarehe kaũru hena gĩthigithigi kĩroka hau number 2 reketwa ona watu na tukuĩte thimũ rĩ ti kuuga atĩ nĩ tũĩ gũtũmĩra thimũ wega tarĩu mami nĩ ndĩmũgũragĩra thimũ ndamũtwarĩra thimũ akanjĩra tamba ũmĩhorie kanyamũ karĩa karĩaga airtime nĩ kuonania ona wamuhe thimũ ya Android bado no urona hena he handũ tũtigĩtie gũkinya maũndũ ma kũhũthĩra technology what I'm calling the technology survey community nĩ ũndũ wa ndeto ĩyo rĩ reke tũtige kwasuma atĩ mũndũ wothe rĩ nĩ akũhota ku activate kandi ĩyo tarĩu nĩ ingĩ mũno mahetwo kandi mũndũ arakũhũrĩra thimũ hwainĩ Gathoni kandi irarĩ mũndũ arame activate ate ukageria kũmũtarĩria ndangĩmenya so kandi icio nĩ njega nĩ irateithia kĩama kĩrũgame financially but on nomination ndio mwe wale maroiga tukahũthĩra kura na kibande peke yake na andũ makoimĩra nomination tondũ gĩthurano gĩa Kiambu County na gĩa Central Region in at large kĩditaminagwo hĩndĩ ya nomination rĩu ndũkĩaria na mũikari ndũkĩrora kamera waji na mũikari wa Kiambu nĩ ũndũ wa nomination atĩrĩrĩ wa matha nĩ njũĩ nĩ twaragia na tũgacira na tũkaiguithanĩria niĩ ndĩrenda matũiguithanĩrie tondu nĩ wĩra ũrĩa niĩ ndanamũrutĩra mĩaka ĩyo ndũrĩte ndĩmũrutĩire wĩra wa kwĩrutĩra ũmwe ũtarĩ nginya marĩhi kahinda gakwa ga kũgetha nĩko gaka nĩ ndĩrenda mũhe hinya nĩgetha wĩra ũrĩa ndĩmũrutagĩra ũrutĩke wega thĩinĩ wa mbunge ĩrĩa ĩtagwo National Assembly na ndĩrenda mũhe wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ mũtumia mũrũgamĩrĩri wa county ya Kiambu na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu rĩ nĩ ndamwĩra ndĩ mũthomu nĩ ndamwĩra ndĩna experience ya maũndũ maingĩ nĩ ndamwĩra ndĩ wa kanitha nĩ njugire ndĩ wa kanitha nĩ ugire kanitha ugire Robert nĩ akũhete ũgatongoria gwakorwo mũtongoria wa kanitha ndĩ mũtumia mũtongoria wa kanitha na rĩu ndingĩkĩremwo nĩ gũgĩtongoria andũ a Kiambu County ndamũthaitha muthenya wa nomination tukoiga wangu nĩ wangu ithuothe tukoimĩra thaa 2 tugakorwo tuhĩtũkĩtie wa Mucomba tigiti wa kĩama kĩa Jubilee atuĩke nĩwe mũhũranĩri wa gĩturwa kĩu kĩa women representative wa Kiambu County na tondu nĩ njũĩ nĩ ũĩ wĩra ũrĩa ndĩmũrutagĩra nĩ wĩra mwega na no wagĩrĩo na makĩria mũngĩhe hinya ndamwĩnyihĩria mũthenya ũcio tukoiga wangu nĩ wangu tukoimĩra ithuothe na no aria wa matha hallelujah kairitu miji akereguo nĩ Gathoni wa Mucomba arenda augire tiga turwa ndige kuga gaturwa arenda gĩturwa kĩrĩa kĩna wĩra mũingĩ women rep kũrĩa county-inĩ ya Kiambu na nĩ akĩtwĩra atĩ ndamwĩta rĩngĩ nĩ agoka na no nginya ndĩmũhe kanya before nomination nĩgetha tũhote kwaranĩria nĩ kũrutĩra kobia nĩ kũgwage kũgwĩta ndĩ gũkũ kwanyu gũkĩrĩ ona ũrugarĩ no na ndutĩte ndĩrĩo miji nda gĩtuĩka miji makĩria
na Robert ndakirehe bara asa ndagirehe bara nake niowe gutire muthuri uthurite kugia na kindu kiega nima onagia uguo kindu kiega ona we ndungithura kindu kiega nije tago Francis Kimani na gaka niko kabiro halisi ka uteti ndakoria ndikurehagira othe arĩa mena igweta nigetha mahote gutura niki kingituma tumahe kanya ga guturutira wira tuonane rucio kiroko mathaa ta momuthi thiini wa tabarira ya kabiro ka uteti Waheri Gathoni, thank you so much. Thank you brother. Karibu. All the best. Okay.